we mwathani witu. Amen, amen. Mwathani witu aroheo goci. Mbere ngwenda kumunyita ugeni inyuothe mwi guku na nguhoya mwitikire uguo ati muri anyite ugeni na keri tondu tukwenda gutonya igongona-ini ria session ya mbere na ya guthaitha mwathani. Murithe witu uyu komete haha gwitwo Joshua yaumite mwiri-ini uyu na gatonya riri-ini ucio ungi uria kiugo kia Ngai kiugaga ati mwiri uyu guo ni uri riri waguo mwanya na ni kuri mwiri ungi kiugo kia Ngai kiugaga naguo ni uri riri waguo mwanya. Mwathani aroheo goci. Na mundu agigakinya riri-ini uyu wa gutuika ati ni auma mwiri-ini nigetha atonye riri-ini ucio ungi ni kuri wega uria tuiganaga ithuothe tandu ndari uguo nigetha hote gutema raini haria tukugerera my bishop Zakayo tondu hindi ria mundu aciarwo guku thi mundu wothe akoragwo ati kuri na grace ya Ngai ri muikaragia nikionaga ona gwakia gukiaga kundu guothe na gwatuka gutukagira mundu wothe mwega na muru na hindi ria kwaura mbura yuragira andu othe ega noru na hindi ria kwagia na riu atariri riaragira andu othe tondu wega wa Ngai ni utuiganaga uguo ithuothe gutari na mundu wigirwo muhaka. Mwathani aroheo goci. No cio ni riri uria ukoragwo ati ithuothe ni grace ire tuikaragia ithuothe neyo niyo grace ya mbere ti mundu wothe ni aciarirwo na mundu wothe ena mweke wa kuhuhia riera ria Ngai nena mweke wa kurirwo ni mbura ya Ngai ena mweke wa gukirwo ni utheri na nduma kugia na maundu macio mothe. No ni kuri undu ungi Ngai ekaga mundu nigetha atware mundu in the other thiini wa utugi ucio ungi kana riri ni ucio ungi wa keri kana grace ni wengi ya Ngai ya keri tondu Paulo augire ati ti uhoro wa kwagirira ithui na ti hinya witu tumaga tuhonokio uguo gukinyanagira Ngai akahonokia andu amwe na amwe magakorwo mari okuo oro uguo amwe makamumenya na angi magakorwo ati matiramenya tondu ni kwenda kwa Ngai na ni wega wa Ngai utumaga mundu to the that akinye kiwango-ini kiu gia kuma haria thi agakorwo ati ni abambatira ngathi ni akinya handu ha keri. Mwathani agocwo. Timo-ini ni wega bwana Timothy, Reverend Timothy erathimwe alega turore erathimwe-ini tukiine uguo guku kuri na kiama kwi mirimo na ioguo kou kwa Ngai ugatwika kwega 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 ugatwika kwega guiguru gutari gikuo aria twari ndugu nao aria twetaga wathiomo tukamakora kuo ugatwika kwega kwega ugatwika kwega itwana tuingi tukonokwo turia twendaga kuiguana na Ngai ugatwika kwega kwega igugatwika kwega kuiguru gutari gikuo tugakenaga muno amu Jesu ni akoneka munene muitheri
gũgatuĩka kwega kwega gũgatuĩka kwega kũigũrũ gũtarĩ gĩkuũ twakerekia kũnganio tũkagocaga na nyĩmbo gũkũrikĩrĩndĩ gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũigũrũ gũtarĩ gĩkuũ arĩa twarĩ ndũgũ nao arĩa twetaga wathiomo tũkamakora kuo gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũigũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Thengio tũgĩikare ithĩ tondũ nderwo kwendaga tũtonye ĩmwe kwa ĩmwe igongona-inĩ rĩa kũhoya Ngai tondũ ũguo nĩguo wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana na asifiwe. Na ũguo tondũ twĩ gũkũ we wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ wega ũmenye ũguo atĩ gĩtũmi kĩnene gĩaku gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũrehe ũtiganu. Haleluya. Ũrehe ũtiganu. Na ũtiganu ũrĩa ũkũrehe nĩ tondũ we wĩ muoyo. Mwanake ũkomete haha ũmũthĩ ndarĩ muoyo. Kwĩ ndathire ngĩmuona tũkĩari nake na ngwĩciria twaria nake na brother. Ndigwĩciria nĩ aririe rĩngĩ thutha ũcio no Ngai nĩ etĩkĩririe twarie nake na ciugo ciake cia mũico. Na niĩ ndiendaga kwaria maũndũ marĩa matarĩ ho tondũ kũrĩ andũ maugaga tũrarĩ nake rĩa mũico na nĩ araririo ũnanona. Mwathani agocwo. No nĩ njũĩ ũguo atĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twaririe nake kĩa mũico nĩ ngwĩtĩkia o mũno ma tondũ nĩ ngoro ĩgĩaga na gwĩtĩkia kanua gakoimbũra na ũhonokio wa Ngai ũrĩa So all protocols observed. Nĩngwenda kũria arata na families arĩa mena hinya mathiĩ harĩa ngari-inĩ nĩgetha matũrehere mwĩrĩ. Ũguo families arĩa mena hinya na arata arĩa othe marakĩrĩ thirito na kagema mũthiĩ harĩa ngari-inĩ mũteithanie nĩgetha mũtũrehere mwĩrĩ. Aini aitũ Ngai amũrathime thiĩ na mbere nginya mwĩrĩ ũkinye. Jesone wonokia kwa ukionokia alune kukwenda gukira mbere mwadani Ngai gutire mwadani ukira uyu oi Jesu ni kwenda tawe kendo gĩakwa ũhoro meya nĩ waninĩire wonokia kwa ukionokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra gũtĩigwo gĩthaka megĩire kamatigio-inĩ mũthia mĩigua nĩhekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra gĩtwanĩthĩ wambira kũnyendana ũgĩitwo makame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ona kana kwe no nĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuĩragira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ na gĩkeno kĩngĩ gĩtarathira karutĩrwo mũkĩnyitĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere
mwendani gũkĩra ũyũ. Ona kana kwenda nĩrĩkwendaga na ndigatiga, ngĩkũgĩra thira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Makinya igũrũ gĩkeno kĩngĩgĩtarathira, arutĩrwo ng'ombe ngĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Mwega Jesũ nĩahonokirie, ngetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ nĩahonokirie. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Na maitho nĩkũraya na mũthenya ũcio ngamwonana ndĩmũgeithie. Na maitho nĩkũraya na mũthenya ũcio ngamwonana ndĩmũgeithie. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Na njĩrehurũka we mwana wakwa njenda, na ciugo njega cia wendo, na njĩrehurũka we mwana wakwa njenda. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika ndĩramũrĩithi Jesũ nĩahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika ndĩramũrĩithi Jesũ nĩahonokirie. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Ahurũka namo maithori maragĩra mũthenya ũcio. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori makamira mũthenya ũcio. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka araika ndĩramũrĩithi Jesũ nĩahonokirie. Gatagatĩ-inĩ ka araika ndĩramũrĩithi Jesũ nĩahonokirie. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Nikamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa aroka nikamũtũnga rĩera-inĩ. Ũrĩa ũratũrwo nĩ arĩa makũina ũkũthĩ, na umĩte ũira wa tũrũmane. Ũrĩa ũratũrwo nĩ arĩa makũina ũkũthĩ, na umĩte ũira wa tũrũmane. Nĩkuonekete aira arĩa mekubũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na ũrĩa we tũrũ oimbũraga. Ĩrĩa ithĩtwo athamaki, Mwathani nĩarenda tũnyitũka moimbũrĩre, nĩguo ngoro ciao igwĩtigĩre. Arũgama atheru tũriũkio, tũrugwo mbere yao, tũinũke kwa Baba tũkahurũke. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwenda tuikare thĩ. Tuikare thĩ. Mwathani aroheo goci.